Mbica ya muhu na indo nyanange nini cia mwaki nicio citigarite guku ikionania maruru ma mwaki uria uraire ugicina mucii uyu na gutiga andu ana makuite, atatu wao mari ciana na umwe ari muruti wa wira. Kuringana na muingi wa itura riri, mwaki uyu urambiriirie mathaa-ini ma thaa 4 cia utuku na ona thengia yao hamwe na abitha thima mwaki kuma kaunti ya Naikuru kugeria kuhoria mwaki uyu. Nini cia mwaki irathire na mbere na gucina nyumba ino na kumaremithia guthara mioyo ona kana indo cia nyumba. Kurari kindu thaa 2 cia utuku no tuona ndogo tutieciragia mwaki tweciria ni takataka ciracino, lakini rĩa ndogo irathire raingĩ makiria niguo turarugire turona mwaki urakana thiini. Twaria kuhoria mwaki tutieciria kwina andu nyumba thiini, twaria kuhoria mwaki tutina maĩ ma kuigana, mwaki uraturema piu. Kurekwirwo mutino uyu umanite na mucumo urakanitio amu nyumba iria family ino irathameire guku thiku 3 hituku ndirekiritwo thitima. Arigu guo no ngirora guku njoguo ri ndirona handu hahiu nja uguo mwaki uroimire na thiini. Koguo ri no tukiugire ni kindu ta kando tondu ngoro gutirari na thitima ri no makorio ni maratumirite kindu ta kando kana kanyitira no rigo nyitira ititoire. Irathi nigo turakorire kwina andu ana makuiriire ku marahite piu magathira turamaruta nigo turakorire ni ciana 3 na mutumia umwe. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ mũnini wa kamanda wa borithi Naikuru irathĩro Phantom Nanaro, akiuga mwene nyũmba ĩno nĩ abitha wa borithi ũrĩa mathaa-inĩ ma mũtino ararĩ wĩra-inĩ. One of our officers amekomboa nyumba hapa na alikuwa na family kwa nyumba, watoto 3 na mfanyikazi. Kuringana na andu a nyumba aria twaranĩirie nao, nyina wa ciana ici ararĩ na ndogo ya kĩwendo na abitha wa ruhonge rwa mbirarũ, ĩndĩ marakoretwo matigana na gucũngĩrĩria mutumia ũyũ gwetha nyumba ya gũikara na ciana ciake mbere ya mutino ũyũ kumatunga. Hapo siku 3 alikuwa amehamia tu hapo, ni mgeni, hakuwa anaishi hapo. Mĩĩrĩ ya Naya rĩu ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mũthubarĩ wa Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.